marekererio na magitangathe bill ĩrĩa gũkorwo tigĩtũmĩrwo na nĩ megũkorwo magĩka amendments maũndũ-inĩ marĩa me bill ya 2023-2024 ĩrĩa ĩduaga nayo yarĩho mamĩeherie twĩke amendment ĩrĩa tũratũmagĩra kamũira tũkinyĩte tondũ haha arenda ũndũ wa kũhoria na ihenya mangĩremwo ũguo rĩ Gen Z tokeni mumĩre inyuothe na mũkorwo mũkĩra andũ nginya kũrĩa macinani ona harĩa ka ofici ka MCA wanyu gakorwo gakĩrorwo nĩgetha muoe MCA ũcio kana akĩrĩ na hinya kana nĩ ekũhota kũmũ address twĩke wa kũmũhoreria nĩ maumĩre kila mahali gũkorwo andũ maumĩrĩte kũngĩremwo ũguo na andũ aitũ ona inyuĩ mũkiuga no mũragĩteithio tiga kũhingĩria ciana citũ nja kũrĩa ona kanitha rĩa ona matitimũrwo andũ arĩa mekũhota gũkorwo na maĩ mateithie Gen Z nĩgetha tũkorwo tũkĩmanyitĩra mĩena ya thank you